Amai ni ciana cia Ngai. Yabe kule ije. Mwana ni roho. Ella no fue hinya. Hindari ya na kora twaiki. Ayo ya oka hindira gukira. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na twĩ thutha waku. You have so many friends around you and God is with you. Thank you. All protocols observed. Nĩtagwo Rose wa Father, our Bishop, na mũtungatĩri arĩa makĩrĩ gũkũ na timu itũ nene haha. Nĩtagwo Rose wa Father, mũtungatĩri kũrĩa mwena wa Ruiru Memory, na nĩ ngathaga Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kwenjerera muoyo. Twaigire Dalis na nĩ ateithĩtie mũno thĩinĩ wa ũini wakwa, enyekwani mbakĩte na nĩ ndakena nĩ Ngai. Kenyine rungu rwa Erai. Oguo tũrũgamĩte oro ũguo twĩraini ya mũgathe ya ndama no ũrute thimũ yaku o gũshare tu ũhutia tu ya gũshare nĩgetha arĩa me kũraihu matũmakinyĩre na njĩra nene githĩ tiguo matũkinyĩre na Ngai nĩ kũmũrathima.
na hizo kweli hiyo. Ndio kweli. Bwana asifiwe. Amen. Salimiwa na Jonathan. Kwa salama. No, si Jonasi. Mimi nimesema Jonathan. Sasa nimejiita. Akakonya na moja kana kujua wao. Wadi ndio pole sana mapendo. Pole sana. Akakola kitu ndio na wako bali na ri. Na pole sana. Wa temoshia sometimes no ligo to rande kiaki. Ndio kitu yake hali yako na moyo ndio aliga kwa nikimu. Nikiwa ya matarafi kule ya rafi. No ibe to kile kwa yana kia. Ugithii kuheana kĩeha na mũndũ ndũgĩthiĩ na kĩeha kĩu. Ũthiaga ũkoya kĩrĩa ena kĩo kamũcenjanĩria na gĩkeno kĩrĩa uma nakĩo, tondũ kĩeha kĩagayano nĩ kũnyiha gĩkaga atĩa. Nĩ tondũ ici tũngĩrĩkanĩra na Wangarĩ ũyũ mũrata wakwa, to make sure ithuerĩ nĩ twatheka, ndĩmwĩre ndaiga guoko ũguo kũnjegeke na niĩ kwegeke. Mũico tũrĩkorwo ithuerĩ nĩ gũtheka tũgwĩkaga atĩa. No tutikwambĩtio tondũ nakĩo gĩkeno kĩngĩgayanwo nĩ kũnyiha gĩkaga atĩa. Kĩeha kĩagayanwo nĩ kũnyiha gĩkaga atĩa. Rĩu tũkire kũgayana nawe kĩeha kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yaku na andũ a bamĩrĩ yanyu, na tũkwĩre atĩ ũhunjĩrio nĩ ndungata ya Ngai wanĩke wa mũre atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtunyũkithio guoko-inĩ kwa Ngai, na tondũ maitũ ndanahota gwĩtunyũkithia hau na wee wĩho, tũgũcokeria mwene guoko ngatho tondũ we nĩ ũrekire atĩa. Na mũndũ ũrĩa tũtangĩhota gũcenjia tũtiganaga namo. Rĩu mũndũ ũrĩa tũtangĩhota gwĩka atĩa anjĩrĩra mũndũ ũyũ amwĩre rĩngĩ mwĩre maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia. Maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia. Mũtimwĩre ũyũ ndogera ikũ. Maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia. Tigana namo. Tigana namo. Ũndũ no gwenjĩrire hĩndĩ njĩrĩga haha gwĩrĩirwo nĩ mahinda nĩtiguo wanjĩrire tondũ ũkana nĩ gũkwĩra tũrĩ rĩngĩ ikwĩra mũndũ ũyũ maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia. Maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia. Ici no gũthaitha ũtigane namo. Ũtigane namo. Rĩu no gwĩtĩkĩra tũgwĩka atĩa. Na nĩkĩo ndauga tũkuga gũtirĩ mũkuĩ tondũ maca ici gũtirĩ mũndũ. Hakuna hakuna kuna ila wale wakakuni wakujo no kinyarĩguo na tũkĩnjĩre andũ arĩa hĩndĩ ĩrĩa kũndũ tũrĩ gũkani ũndũ ũrĩa ithuĩ twĩ muoyo tũbatiĩ gwĩka no kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ ũndũ-inĩ ũcio. Brother, nĩ gũcokeria Ngai ngatho atĩ nĩwe ũnyihĩte ũũ ũke ũnyitĩrĩre ũrĩa wĩ ũndũ-inĩ ũrĩkũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Na njokerie mũnene wakwa ngatho mũno gwĩtwĩra ũrata rĩmwe nĩ ũkinyaga wabici-inĩ mũndũ akauga rĩu ũrata witũ na mũndũ ũrĩa ũkinyio wabici-inĩ tondũ wĩra andutagĩra nawe nĩ tondũ wa gũtheremakia ũrata witũ ũkauma wĩra-inĩ ũgoka nginya maũndũ-inĩ marĩa tũtindaga wai guoko igũrũ muge Ngai amũrathime. Ũkai wega ũkai Ngai amũrathime. Tũrĩkĩra thĩinĩ wa society endagĩra andũ maũndũ moru. Ithuĩ tũkwenda gũthondeka society gatũ kanini ka andũ mendagĩra andũ maũndũ marĩa mega. Mwathani arogoca ũgitana igũrũ tiuma njiguo oyai guoko na igũrũ tuge ũyũ nĩ amũtherema mũno. Aca mwarĩria Ngai ũyũ nĩ amũtherema mũno. Ngai nĩ akũmwambararia mũno. Ira garũra kauga atĩrĩrĩ ĩta imagine twauma he family mũndũ ũcio mũrata wake nĩ mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte wĩra gĩtonga ta gĩkĩ gĩbatiĩ kwĩrwo Ngai arogũtũũria mũno na Ngai mũngangi wa mĩguĩ arotũũra kundangagĩra mĩguĩ yothe tondũ mũtikanamenya andũ arĩa Ngai ambararĩtie tondũ hau makinyĩte nĩho twĩriragĩria gũkinya. Nĩkĩo niĩ ndĩrĩ na andũ magĩtũngwo na kĩmwe tondũ nĩ njũĩ rũciũ nĩ ngatonga ta kĩ na mũndũ arumaga kĩrĩa angĩenda gwĩka atĩa. Nĩkĩo tuge gũtirĩ mũguĩ.
thengi muno karako nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na rĩu ningĩ gũtũrathima na rwĩmbo rũu na kũheana ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kwĩrisi onawe Mwathani arokũrathima na ithuĩ tũkwendete ithuĩ tũkwendete matigari wako wĩtagwo Jonathan niĩ nguoya ũkaraku wa mũraya ũrĩa ikaraku wa mũraya wĩ wega reke woka wehũra na kũrĩa mateti ũhoro ũcio no akorwo ndinamenya ũngĩũka na gũkũ weye ũkahana rĩngĩ reka ũikare na kũu no tondũ wĩna thuti